Makiria muthenya wa umuthi ndoka haha ni undu wa tabarira ya mirimu na urigiti na muthenya wa umuthi tabarira ito ni imwe kwa imwe kugono ko kiania na ive na kuria kiuria giaku hari ndireti twinayo kana hari murimu uria twakwa tukiriria muthenya wa umuthi murimu uria twinaguo ni uhoro wigie wagi wa ciana na ni wagi wa ciana kuri athuri na kuri atumia kugono ko kinyitania na ive no ko kiuria giaku kuri mwena wa Facebook ya Kiheo TV ona Facebook yako wa Kiube Maureen Wanjiru tuna dagitari thini wa studio dagitari Macharia ni giko ngimuhe mwekeo atugeithie ne tabrukia makiria alafu tubie imwe kwa imwe hari ndireti itu ya muthenya wa umuthi karibu sana dagitari ni ngatho muno otogwa rikia gukigweta nie nani ni murigitani muthenya wa umuthi ukugwa Kiheo TV no ngoragwo ngikirigita andu thibitari witagwo Altismile Medical Center thibitari uyu wi handu hetagwo Pangani Shopping Center ungiuka handu hetagwo Chai Road nyumba itagwo KCDF House uke third floor hau nihuo thibitari itu ikoragwo na tondu ndikire mugeni waku ukunjita no nginya njike atia no nginya njitike kabisa na tondu andu a Kiheo ni mukinjitire itikio ndikire ha tukiaririria maingi alright ni makigie maundu maria maragithie na mbere thini wa bururi na matuigie thini wa bururi na bado thini wa ugima wa mwiri ni alright ni ngavo muno makiria ndagitari tukiambiriria na karibu sana ndigwikira guka hoi wa umuthi niguo hihi tukiriria murimu uyu wa thina wa wagi wa ciana na githungu nigo tugaga infertility hihi murimu uyu ni uriku na uriku thini wa bururi kwa andu ya no ukoragwo ku hihi mundu utari wahetukira hau ndu no muge ni ukoragwo ku hihi riu ri ti murimu espasi ti murimu na githungu he indo twitaga riri diseases ni mirimo no he indo ingi twitaga conditions ni gwikora ni hali na githweri ni ngiuga atia na gikuyu but hali ya kukosa so tutingiuga espasi ni murimo no undu ingienda kuga ni ati ni thina wonekaga no goka through mirimo tutanathie kuu ri reke njambe njire muthikiriria kana mwiroreri witu wagi wa ciana niki kana kiria tureta infertility mundu gwitwo Maureen gwiciria nitui in the adult population nitui uria mwana akoragwo agiuka thi na to mwana guka thi hari o handu hangi bado ngwenda gucorrect ona wigwa tukiuga ati ni wagi wa ciana ni muno wagi wa kuhota eithoko ni mutumia gukorwo akiohanda tondu gwikuo handa na guciara niguo na oko ni mundurume gukorwo akihotithio gukorwo akiohithia mutumia nda riu kungiaga uguo ati nduri no hoti ucio na niyo tureta infertility na to uguo tu ni hari timelines tondu no tukiuga ni uragietha mwana ugeretie gwetha mweri umwe iyo tutingi me define ta infertility kutubena infertility tugaga ni riri ni ugeretie gukorwo ugietha mwana kana ukienda kuohanda ihinda and especially hindi ria ngwariririo horo wa atumia ihinda ritanyihiire mwaka mugima kana mieri 12 ya gukorwo ugietha mwana na gwetha mwana ni kuga atia gukorwo ukionana kimwiri na muthuri waku utakuhuthira njira o yothe ya kwirigiriria na kindu tugaga regularly yani maita maingi o uria kwahoteka tutiraria uhoro wa mieri 12 kwi mundu tungiuga haha uhoro wa mieri 12 akoragwo ni rimwe mweri riu no akiona riu mieri 12 twakiuga tutigukorwo tukimuteithia ni gukorwo ukigeria maita maingi o uria kwahoteteka na bafarini yako hihiruni na indiria tukwaria uguo ri tondu ni ndagweta atumia muno ri he hingo atumia aria makikoretwo makiritie miaka kuma 35 and above kana miaka 35 guthie na iguru ni mari a short time ya kuga ukoretwo gietha ihinda ritanyihiire mieri 6
nĩ tũgũka kuona harĩa thutha-inĩ nĩkĩ kiratũma nĩkĩ hihi gĩakorwo gĩgĩcũngĩrĩria tũgĩũka kũrora courses rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ kana ũkwenda tuthiĩte nĩ tondũ nĩ wakorwo akĩtũ-define ũhoro wĩgiĩ wagi wa ciana na mũndũ ndangiuga atĩ nĩ agĩte ciana gatagatĩ-inĩ ka mweri nginya mwaka ũmwe ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra ũguo mwaka mũgima na no ũgeretie maita maingĩ na maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka regularly na rĩtwa rĩa gĩthũngũ nĩ regularly and consistently no ũkorwo nĩ regular then ũgakinya handũ ũgatiga ũkambia no nĩ consistently atĩ nĩ ũrakorwo ũgĩetha mwana rĩu rĩ thĩna ũyũ rĩ nĩ thĩna ũkoragwo wĩ common na ndoiga common nĩ kuga atĩrĩrĩ Akenya matanyihĩire kenjaria ũhoro wa Kenya setup matanyihĩire around 4.6 million people in one time or the other nĩ makoretwo magiface thĩna ũyũ na angĩkorwo nĩyo data ĩrĩa twĩnayo rĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa matoyetwo but this is just a research studies iria ciĩkĩtwo nyingaingĩ nĩ kuga namba ĩno no ĩkorwo ĩ nyingaingĩ tondũ ndĩkoretwo rĩngĩ kwĩ maũndũ kwĩ andũ matakoretwo magĩkinyĩrwo kana data ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkinyĩra rĩngĩ mathibitarĩ nĩgetha diagnosis ĩkamĩkwo nĩ andũ aingĩ mena thĩna ũyũ no matihotete gũkorwo maki-access thibitarĩ nĩgetha makorwo magĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩrĩ so waigua ngĩaria ũhoro wa namba ta ĩyo wagĩrĩire kũmĩhũra maita maya matatũ nĩgetha wone the real situation on the ground nĩ andũ aingĩ mũno on the ground makoragwo face na couples nyingĩ also in our Kenyan setup twawarĩrĩria thĩna ũyũ nĩkĩ tondũ nĩ thĩna ũkaga na kaũndũ twĩtaga stigma culturally na mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa stigma atumia nĩ monagĩrwo mũno atumia nĩ makoragwo makĩhũrwo mũno mwana wa kairĩtu na kwanja hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo akĩhika nĩ akorwo nĩ anina mwaka nĩ anina ũngĩ nĩ akinya society ĩrĩa tũikarĩte nĩ ĩkoragwo na expectations na expectations ici nĩkĩ atĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ ĩgĩthira nĩ tũkuona maciaro ma kĩhiko kĩanyu no korwo ti maciaro ma kĩhiko kĩanyu rĩ nĩ ũiguaga kũndũ ũrakĩenda kũhika harĩa wĩ mũciĩ-inĩ mũciari agĩkwĩra atĩrĩ ndarĩ korwo akĩhe gacucu ngorwo ngĩkona haha okorwo ndũrakĩenda we gũgĩkorwo gĩkĩgĩa andũ ũgagĩkoraga kwĩna andũ marastrain behind the curtains kana behind the scenes na nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ thĩna ũkaga na stigma ũkonaga kwĩna andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno mena mental health issues nĩ ũndũ wa wagi wa ciana tondũ aratao arĩa mathomaga nao othe nĩ magĩire ciana angĩ maratara twana tũtatũ tũna we ndũrĩ watũngana na ndũrĩ wakorwo ũgĩteithĩka na ona hihi rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ amahihi marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo rĩngĩ makĩaga wagi wa ũhoti wa kwaga kũgĩa ciana rĩu rĩ thĩna ũyũ rĩ nĩ thĩna ũmwe twĩtaga non-discriminatory health challenge non-discriminatory nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ thĩna ũtacagũraga ndũcagũraga kana wĩ Mwarabu kana wĩ Mũafrika kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu nĩ thĩna ũkoragwo no hakĩrĩ ona maũndũ makĩrehaga tofauti tondũ nĩ ũgũgĩkora rĩngĩ ũngĩthiĩ ta rĩu na kũrĩa icagi-inĩ nĩ hinya mũno ti mathĩna maya ti common mũno ta hĩndĩ ĩrĩa woka in the urban settings na nĩkĩ gĩtũmi na kũrĩa icagi-inĩ ũngĩrora the culture iso nĩ ĩkoragwo ĩcikĩte mũno kana ĩkoretwo ĩnyitĩte mũno na ngiuga ũguo ũgĩi wa ciana nĩ wonagwo it's part of life harafu wagĩkora andũ arĩa me kũu ti kuga ndĩroiga atĩ andũ gĩcagi matithomaga ũngĩrora level ya andũ arĩa maikaraga na gũkũ Nairobi marakorwo magĩetha mawĩra na gũkũ urban centers nĩ gũkorwo mathomo mao meiga igũrũ mũno ona wethi wao wa kĩndũ twĩtaga contraceptives ũkĩrĩ o igũrũ na nĩ imwe cia iria tũgũka kuona nĩ cia attributaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa
infertilities ugakora gicagi-ini andu ni maraciarana muno ugakora ringi irio iria irario ku ni irio very healthy ciroima migunda-ini na macio ni maundu mamwe ma attributaga so hindi iria tukuga ni non discriminatory yes tondu ni thina ugikiri kuo but tungirora settings the rural settings na urban settings ni ukuona maundu marathie magicenjagia. Okay, ndagĩtarĩ hau ũhoro wĩgiĩ ndawa iria tũrakorwo tukĩhũthĩra harĩ gũbanga ũciari. Yes. Hihi nĩcio cirakorwo cigĩcũngĩrĩria nĩkĩo tũkorwo tũkĩcarĩrĩria. Cio rĩ nĩ part yacio no ndĩrenda tũrĩũka twarĩrĩrie ũhoro wa family planning ha nĩ topic nene mũno tondu topic ya family planning nĩ ndaihu na nĩ imwe ya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ ya attribute andũ gũkorwo makĩaga ciana na ndoiga ũguo nĩkĩ tondu njĩra imwe iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa gũkorwo gĩbanga ũciari nĩ cia attributaga tarĩu kwĩ ndawa tũhũthagĩra cindano ũthecagwo ati after every 3 months cindano ta ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩcause kĩndũ twĩtaga temporary infertility. Hena njĩra ingĩ iria cia gũthiĩ kuoha kĩndũ gĩtagwo tarĩu harĩ atumia ũkaigua he permanent methods twĩtaga tubal ligation kana BTL wanaigua makĩaria ũhoro wacio bilateral tubal ligation ko nĩ harĩ arũme kĩndũ gĩtagwo vasectomy na harĩa njĩra ta ĩyo surgical yokĩra kumania hau ndũka expect gũkorwo ũgĩetha ciana gũthiĩ na mbere. Maundu mangi ma attributaga overuse ya ndawa ici ni cikoragwo cigigicungiriria maundu mangi ona merimo tari twanaria uhoro wa COCs type ya family planning ni kiondoiga ni turiciaririria muno ndikwenda kuingira into details tugwetha mumenye tuciariririe one by one tucingire na tuone uria cirutaga wira no warora ta icio nacio ni ciutithanagio na some types of cancers iria ingi cingikorwo ciki affect nginya ugei wa ciana kana wohi wa nda so basically family planning yukaga uguo no hena undu ingĩenda mwiroreri witu akorwo akimenya wagi wa ciana kana infertility ni mithemba iria hena wagi wa ciana twitaga primary infertility primary infertility ni riri gaka ni kairitu kanini gakorwo gagikura wega gathie kona muthuri na kaga kugia gatirageria agakuoha nda ndari ohariki ni thina aroka kurealize enaguo hena ingĩ twĩtaga secondary infertility nĩ ĩrĩa atĩ wanagia mwana no nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte na maũndũ maingĩ causes iria tũkũgweta onacio nĩ tũgũcigweta ũgakorerera atĩ nĩ akorwo arakorwo agĩetha mwana ũngĩ na ndarakorwo akĩgĩa no nĩ agĩte mwana so harĩ ũyũ tũkuga we thĩna wake nĩ secondary woka thutha ti atĩ okire aciarirwo naguo maũndũ kaingĩ ma primary infertility kana thĩna ũcio wa kĩambĩrĩria gũkorwo wĩna thĩna wa infertility nĩ ũkanaga kũringana na either mathina wanagĩa wĩ ciana underdeveloped reproductive system ugakoraga ciega imwe cinvovagwo ciari-inĩ citiamachuire gukorwo cigikinya harĩa ciagĩrĩire ugakora nginya rĩngĩ ciega icio citirahota gukorwo cigiproduce na tugire ithuothe nĩ tũĩ ũrĩa mwana onekaga no nginya harĩ gĩa mbeũ ya mũndũrũme na mbegũ ya mũtumia kana itumbĩ rĩa mũtumia magakorwo makiona no hangĩgĩa na mathĩna mothe mararigĩrĩria mbeũ ĩno ya mũndũrũme gũkorwo ĩgĩproduce ũrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ya mũtumia no tũrĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa infertility. Na tondu nĩ tugire ũhoro wa stigmatization in Kenyan setup nayo nĩ myth ndona nĩ very important ndĩmĩgwetere haha athuri aingĩ nĩo mena mathĩna ma infertility gũkĩra atumia matigo kuhura nĩ njũĩ rĩu ndĩraria about facts na icio nĩcio studies on the ground no nĩ ũndũ wa stigma nyingĩ rĩ na nĩ gũkorwo atumia ũrĩa matwaragwo njĩra over 40 to 60% nearly 60% ya infertility cases cikoragwo na arũme
hau ndagĩtarĩ waugana kũringana na ũthũrimi nĩguo gũkĩrĩ. Hihi ndagĩtarĩ tũgĩcoka harĩ atumia mũno makĩria nĩo magĩkoragwo makĩonekana mũno makĩria. Hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria mũtumia kwaga thĩna wa mwana na ndarakinyia harĩa ha menopause? Rĩu rĩ wa secondary especially tukiarĩrĩria mathĩna ma secondary rĩ ndirenda tumũrĩke mũno ciĩga iria cirakorwo cikĩ-involve kana organs iria cira-involve kana parts cia reproductive cia njĩra ya kana ũciari kana system ya ũciari iria cikoragwo ci-involved. Mũno nĩ twaria ũhoro wa ũhoro wa itumbĩ rĩa mũtumia tondũ wanjũria kĩũria kĩgiĩ atumia. He mũtumia rĩ mwana nĩkĩ nĩ itumbĩ rĩrĩa rĩkorirwo rĩkĩrutwo na itumbĩ rĩrĩ rĩririicagwo ha na njĩra ĩtagwo atĩa tũmĩtaga ovulation. Haha nĩho kiuga ovulation kĩingagĩrĩra. Gen Z mena interpretation ciao no ndĩrenda kuga ovulation is a normal process hĩndĩ ĩrĩa mũtumia fertility level ĩkoragwo igũrũ mũno itumbĩ rĩrekagĩrĩrio hĩndĩ ĩyo rĩngĩonana na mbeũ ya mũndũrũme hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩrĩire nĩ kũgĩa ciana. So ũngĩkorwo na ovulatory problems kana mathĩna ma ovulation noguo nĩ kuga atĩa either itumbĩ rĩrĩ rĩririicagwo nĩ organ twĩtaga ovary. Ovary ĩno nĩ ĩrwaraga mĩrimũ yothe ya ovary na mũno mũrimũ very common wĩtagwo PCOS kana twĩtaga na gĩthũngũ polycystic ovarian syndrome. Na ĩtagwo syndrome nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ. Kiu nĩ kĩga kĩmwe kĩngĩkorwo onaguo no tũrĩ warĩrĩria hĩndĩ ĩmwe PCOS tondũ nĩ very common na nĩ affectaga atumia aingĩ mũno. Ũgoka ũgakora atĩ angĩkorwo ovary nĩ ndwaru nĩ gũkorwo na mathĩna ma gũkorwo ĩkĩririce itumbĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ itumbĩ rĩtirĩriricwo kana ona rĩariricwo rĩgũkorwo na malformation kana rĩkariricwo ina form ĩrĩa ĩtangĩhota gĩka atĩa gũbataraizwo nĩ kĩrĩa ya mũndũrũme. Mathĩna mangĩ mainivovagwo kuma he ovary harĩ itumbĩ rĩarekererio rĩ tũrĩ o harĩ atumia nĩ kwambata rĩambataga rĩgathiĩ handũ hetagwo fallopian tubes. Ĩhũthagĩra tubes ciambataga na cikoragwo ci mĩena mũtumia ovary igĩrĩ fallopian tubes igĩrĩ cigoka ciothe cikanyitana haha he uterus. Na kĩndũ gĩtagwo fertilization kana wohi wa nda itumbĩ rĩrĩa gũkorwo rĩgĩfertilizwo rĩkorwo rĩgĩthondeka mwana ũrĩa ũgũkũra ũndũ ũcio wĩkĩkaga handũ hetagwo fallopian tube. Tube ici rĩmwe nĩ cikoragwo ci blocked na cia block. Ũguo nĩ kuga atĩa ona itumbĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩakorwo rĩkĩrekerekerio rĩtingĩkorwo rĩgĩkinyĩra harĩa mbeũ ya mũndũrũme yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkinya nĩgetha akorwo ĩgĩthondeka mwana. So ũgagĩkora atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ta ũcio akorwo agĩkĩrwo test cigana ũna nĩonoka tubes ciake nĩ hinganwe. Hau nĩho ũiguaga mũtumia nĩ atũmirwo test nĩ atũmirwo procedure ĩtagwo HSG na ndũĩ cia gũthiĩ kũrora tubes. Mathĩna mangĩ nĩ ta rĩrĩ ma nyũngũ ya mwana. Mũtumia angĩkorwo na mathĩna ma nyũngũ ya mwana na for example he mũrimũ very common twĩtaga endometriosis wana ũigua mũno ũgakora cells imwe cia nyũngũ ya mwana nĩ cironeka kũngĩ which is a very nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ stubborn mũno. Gwĩciria wanaigua history yaguo ona andũ angĩ famous magakorwo rĩngĩ makĩorwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa mũrimũ ta ũcio. Ndatambe tũrũgamĩre o hau tambe twĩkĩrie o hanini tũrũgeitha arabu tũkorwo tũgĩcokeria na hau ha ũhoro wĩgiĩ nyũngũ ya mwana. Mwĩrore indo gathiĩ kũraya nĩ tũracokeria. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Rwesambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Are you ready? Because it's games time. Nĩ hĩndĩ ya mathako. Timu yaku ĩrĩa wendete mũno nĩ ĩrĩkũ? Cemanagia na athaki arĩa ngũthi na arĩa marĩ iheo. Ũkĩreherwo nĩ Uncle G na Esther Shiko, athaki njorua akĩrĩ ndumo ya iharo-inĩ. Tabarĩra njerũ cua ĩrĩa ũrĩiguaga maũndũ onawe ũgakena. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 7 kinyagia thaa 9 thĩinĩ wa tabarĩra ya ndumo ya iharo-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru, ndũgatangĩke rĩngĩ, kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire, na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Kothi citũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Rwesambu Jewel Complex gorofa ya gatandatũ, kana no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 300 nĩyo 0701 300 071. Weheke mieke tanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ino ni ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Right, nĩ ngatho mwĩroreri twacokeria ikirekeria kĩrĩ ndabarĩra itu ya mũthenya wa ũmũthĩ thimũ na ũrigiti na mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩra wĩgiĩ thĩna wa wagi wa ciana na tũriuma haha na kĩhonia. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mathĩna maya na tume haha na kĩhonia. Ndagĩtarĩ, karibu sana twacokereria. Asante. Tũgũtigĩrĩria harĩa ha nyũngũ ya mwana. Twiga atĩrĩrĩ, mathĩna mahutagia kana mĩrimũ yothe ĩngĩkorwo ĩkĩhutia nyũngũ ya mwana no ĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mathĩna ma wagi wa mwana. Okay. Na mũno mũno rĩ, tũkĩarĩrĩria harĩa ngũroraga nĩ rĩrĩ,
wanaigua ta thina ukoragwo na atumia kaingĩ wĩtagwo fibroids kana uterine fibroids. Thina wa fibroids rĩtwa rĩngĩ no myomas, mũndũ ndakone tarĩu he mũndũ kũndũmĩire kĩrĩa kiugo kĩu kĩramina atĩ no myomas, na ndĩmwĩrire atũthikĩrĩria atwĩrorere ha mĩtambo-inĩ. Fibroids hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ hena indo cirakorwo cigĩkũra nyũngũ-inĩ ya mwana citagĩrĩire nĩ gũkorwo ciĩho, rimwe nĩ cikũraga nginya area cigakorwo cikĩhinga nginya mũrango wa nyũngũ ya mwana. Mũrango wa nyũngũ ya mwana na gĩthũngũ ĩtagwo cervix, mũrango wa kũingĩra nyũngũ ya mwana, hau nĩho ĩrĩ. Cigakorwo cigĩkũra mũno kana cikaneneha mũno. So ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkora rĩngĩ mũtumia nĩ arenda gũkĩoha nda na agagĩkorwo magĩgĩetha mwana, makĩetha na andũ arĩa na mũndũ na mũthuri wake, ũgagĩkora nĩ egũkorwo akĩaga kuoha nda nĩ ũndũ wa thĩna ta ũcio. Mathĩna mangĩ macũngagĩrĩria nĩ mĩrimũ ĩngĩ ya wanaigua thĩna ta wa PID, nĩ ũraigua infections. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrwarwo area ya pelvis kana area ĩno ya njohero all the way, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte system ĩyo ya reproductive health. Na ũgakora na kaingĩ nĩ yumanaga rĩmwe na yũkaga STIs kana ĩngĩgoka infection iria tayo ndaigua kita pelvic inflammatory disease. Ndio ingĩ wĩta atĩa na Gĩkũyũ mũrimũ ũcio, it's a very common, na ũngĩaga gũthondekwo wega nĩ ũrehaga infertility na mũndũ agatũra atarĩ mwana. No hĩndĩ ĩrĩa ũgũthondekwo successively nĩ ũkoraga nĩ wakorwo ũgĩcoka ũkĩrigitĩka na ũgakorwo ũkĩoha nda. Mathĩna mangĩ na nĩ very common tondũ kĩnjũririe tũrĩ o harĩ atumia, he mathĩna mokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga hormones. Mwĩrĩ wa mũtumia kũgĩa mwana na process yothe ĩkoragwo ĩ work of hormones. Mũtumia hormones nyingĩ mũno, na nĩkĩo twĩragwo tũkamwerewa once in a while, tondũ nĩ mũthiaga through separate phases cia mũtũrĩre ũciari-inĩ. Tarĩu nĩgetha ũkorwo mũndũ gwĩtwo mori-inĩ ũkiuga nĩ ũretha mwana, no nginya rĩngĩ no ũkorwo nonete kahinda ka mweri, gagĩũka ihinda rĩigana ũna, ũkaingĩra phase ĩyo tũmĩta menstrual phase, ũkaingĩra phase ĩngĩ ovulatory ĩrĩa ya gũkorwo ũkĩ-ovulate, no mawĩra ma hormone. Rĩmwe hormones ici rĩ cikĩrĩ ho rĩ ciraruta wĩra ũyũ rĩ, rĩmwe nĩ cinyihaga gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire kana cikaingĩha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na macio na nona rĩu angĩkorwo nĩ cikũingĩha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, rĩngĩ nĩ ũgũkora mũtumia yona kahinda ka mweri ihinda iraihu, na nĩ kĩndũ twĩtaga hormonal imbalance. Kana ũgakora ovulation yake ndĩnakorwo ĩgĩũka rĩngĩ, nĩ hormone iria gũkorwo cikĩrĩ thĩ iria cikĩ-attributaga. So it's a process. Kũrĩ ona mathĩna mangĩ ma-attributaga maũndũ, they cut across, rĩu macio maimaga kũrĩ atumia magathiĩ kũrĩ arũme, especially hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ megiĩ weight. Nĩ ũrĩ waigua tũkĩaria ũhoro wa obesity. Obesity nĩ ũgakorwo wĩna kiro nyingĩ gũkĩra ũraihu waku ũrĩa wĩnaguo. Ona andũ overweight bado nĩ marĩ mathĩna mũno ma gũkorwo makĩoha nda. Kũrĩ ona mathĩna mangĩ ta andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, andũ arĩa magucagia thigara, onamo nĩ marĩ, yani it's a bigger risk factor, nĩ nene, mena risk factor, me ũgwati-inĩ mũnene wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ mathĩna ma kwaga kũgĩa ciana gũkĩra andũ arĩa matahũthagĩra indo icio. So nĩ ũndũ very common. Kũrĩ ona andũ angĩ mathĩna mangĩ makataga cross, nĩgetha twathiĩ harĩ harĩ arũme nĩ kũrĩkĩrĩria. Ta thĩna andũ arĩa mena mĩrimũ tofauti. Wanaigua andũ mena mũrimũ wa cukari, angĩ mena mũrimũ wa pressure, mĩrimũ mĩingĩ ĩhinyagĩrĩria system ya mwĩrĩ, na gũtirĩ system ĩtabataraga ĩrĩa ĩngĩ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ena mũrimũ ũrahinyĩrĩria health yake, atĩ
o ati ni uracungiriria ndurahota ndungihota muno gukorwo ki engage ginya gwetha ciana tumirimu twitaga erectile dysfunction ugakorwo ringi uko ni mundurume ni araremwo niki ni gukorwo aki engage haria ni gukorwo agiethe mwana ndagĩtarĩ tũtahiũkĩte harĩ arume reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ndagĩka ĩmwe tu hau harĩ thĩna wa atumia ora wĩgie menopause hihi no yũke tene karona ibete ũkari kiria wiguire giatuma ngwete uhoro wa atumia aria makaga around 35 years and above ni gukorwo mena ihinda inini muno kuma haria matakinyereire hindi iria twitaga menopause na menopause ni kahinda karia oigua kana ni gitirifu kiria mutumia atigaga gukorwo akiri fertile kana nginya periods ciake kana kahinda gake ka mweri gagakorwo gakiura kumania na hau guthie na ku mbere itagwo post menopause na rimwe ni gokaga ni undu uyu ni ukaga tene muno the recommended kana age iria twitaga reproductive age ikoragwo igatagati ka miaka 15 although kwĩ andũ mangĩgĩa ciana tene iria recorded in the Guinness Book of Record wagĩire mwana tene mũirĩtu arĩ na mĩaka 9 wanyita so no for the standard ya health ni kuma miaka 15 all the way kinya miaka iria twitaga asa 49 mutumia uria nake uikaine especially na Kenyan setup wathi kagire mwana ena miaka 52 so we see rimwe ni kuri alterations but the standard niyo ugagikora rigi kwe higo igigiuka yoke even at 42 43 45 it varies tete ndona itumisho cibe twako tugicariria o gitumia gwisha tugwethera o mumenya tondũ kuri mundu uraigua akiuga ati twahutia February takauga twahituka kauga na hau ni hodi gwisha tugwetha mumenya tuko tukiaririria makiria tumenye February ici kurigitika atia tubi hari arume riu ri mwana wa kahio to ria uiguire ndaiga ri ona yo society ni ikoragwo na expectation hari na society nayo ri uri ikoragwo ithondeketwo ri mwana wa kahi and especially andu aria turaria ruthiomi ruru turaria oikaine ni njamba netagwo njamba niki muno ni undu wa wethi wa ciana na ki no camba riu camba ukiumaga hau no ki uigua nginya njogo igitwo njamba kaige he expectation society ikoragwo nacio na society nditikiritie yani ndiri yetikirati mwana wa kahi no akorwo na mathina na especially nginya andu aria me hakuhi tugire ni we ucio mori no agia muthuri wahika mucii fulani hindi iria mona ndurakorwo kiohanda ri matiuka gukwata ki directly mahuthagira mwana wao wa kahi no aigua tondu mationaga ta mwana wao angikorwo ena ki angikorwo ena thina na ukoragwo thina munene muno so hario maundu maria na njugire gicunji kinene ni ki arume aria mena thina uyu wa infertility na kiumanaga nake tugire gwetha ciana ri gwethi wa ciana hari mundurume riu ri ni twimahe mutumia he mutumia tugire ni itumbĩ rirarekererio he mundurume hena mbeu irakorwo ikirekererio na mundurume ni producaga mbeu nyingi muno kiria direta sperms na githungu ni sperms in a single ejaculation riria mundurume arekererio guo ni akoragwo produce mbeu in a normal settings yani mundurume normal healthy akoragwo produce between 350 million to 500 million sperms in a single ejaculation ni nyingi muno icio ciothe ni ciana in another context no akoragwo tugietha ki kamwe tu out of all those na nikio twiragwo tugetia we are winning sperms kamwe tu ono ngiwa to ku give up in life kau kamwe niko kahotanire amongst all those others ndakuhe motivation ya gukorwo mundu agiturira riu ri ugagikora atiriri hari ona mathina magicungagiririo hindi iria mbeu ino irakorwo igiproduce onayo ni ri process yayo process yayo ri ya mbeu ino gukorwo igiproduce ri nayo ri iria tumitire ki
iria tumetire ovulation Yeah. korwo ikirekererio ona arume nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo spermatogenesis kana process in which sperms cikoragwo cigĩthondekwo cigakinyanĩra nĩgetha ithiĩ ũndũ o wothe ũngĩ affect process ĩyo wothe no ũkorwo ũkĩrigĩrĩria mũndũrũme ũcio akorwo akĩhota kuohithia mũtumia nda no anyita kana ũndũ o wothe kwĩ maũndũ macũngagĩrĩria nginya mbeũ ici cigagĩkorwo cigĩproduce no cigakorwo citira produce si mature nĩ immature cikoima ci immature ona cio citirĩ na hinya wa gũkorwo cikĩohithia mũtumia nda kana mĩrimũ o yothe ĩngĩkorwo ĩkĩ affect kĩga kĩrĩa gĩproducer na kĩga kĩrĩa gĩproducerga nĩ kĩ mũndũrũme nĩ arĩ mbegũ na gĩkũyũ nĩ mbegũ kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ testicles icio nĩcio mbegũ iria cirutaga mbeũ ĩrĩa ĩragĩbatarĩkana harĩa mũrimũ wothe ũngĩkorwo ũgĩproduce mbeũ ũkĩhutia mbeũ ĩyo na mũno he maũndũ very common ona arũme ta maka o ta ũrĩa ũiguire ndaiga PCOS kana cyst ovarian cyst harĩ atumia ona arũme nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo testicular cyst synonym ya mwena ũrĩa yani it equates on the other side ona arũme nĩ marĩ na no thĩna common nĩ tũtũnganĩte na mathĩna macio cyst harĩ mũndũrũme gũcũngĩrĩrio nĩkĩ nĩ tũrĩ mĩarĩrĩria ĩyothe ũguo ta ũrĩa ona tũkarĩrĩria cierĩ cia ovarian cyst na testicular cyst nĩgetha one similarity na akorwo agĩtaũkwo wega tondũ nĩ thĩna common nĩ ndũnganĩte nacio cigana ona ũgagĩkora rĩngĩ cyst icio nĩ maĩ makoragwo meyugĩte harĩ ũguo na nĩ marehaga infections iria citũmaga nginya tubes kana tũbaibũ tũrĩa tũkoragwo tũkĩruta mbeũ harĩa kũmĩrehe nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnderirwo harĩa yagĩrĩire nĩ gũthiĩ ciothe cigakorwo ci ndwaru ta mĩrimũ twĩtaga epididymitis ũgakora tũbaibũ tũu nĩ tũrwaru tũkaimba tũkahingana ona cio baibũ icio nĩ cihinganaga bado gũthiĩ ũguo ũgakora mũndũrũme ena mathĩna ma gũkorwo akĩhingana haya rĩngĩ kana agakorwo anaigua andũ mena mathĩna ma testicles gũkorwo rĩngĩ anagĩa accident na kĩ agakorwo akĩringwo na kĩ macio nĩ mathĩna mothe mangĩcũngĩrĩrio ũndũ ũngĩ nĩgetha process ĩno ithuĩ tũtiugire process ĩno no ĩkorwo ĩkĩ affect at any time onayo nĩ ĩkoragwo ĩ hormonal process ona ĩroka na hormones mũndũrũme ona okorwo tũtirĩ so many hormonal functions harĩ ona function ĩmwe very important ya hormone ĩrĩa ĩtũtuaga ithuĩ mũndũrũme nawe ũgakorwo wĩ mũtumia hormone ĩyo mainly tũmĩtaga na gĩthũngũ tũmĩtaga kĩ ndũndirikanie testosterone wanaigua hormone ĩtagwo testosterone na testosterone nĩyo ĩtuaga mũndũrũme na nĩyo ĩ-encourageaga process ĩyo kana maũndũ marĩa maratua mũndũrũme na ũrĩa mainly mũno nĩ maturity nginya ya mbeũ icio na gũkorwo agĩ-perform that function in the right way so hangĩkorwo na thĩna wa hormone ĩno ĩthĩ kana ĩkorwo igũrũ gũkĩra no harĩkorwo na mathĩna megiĩ infertility kĩrĩa twaragĩrĩria ũhoro wa male infertility ndagĩtarĩ gũtinio hanini nĩtwamũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũtumia na tuona age yake na tukaginya mwana wĩna mĩaka 9 no henda hihi mũndũrũme rĩ twĩ nĩ njamba hihi we hena age limit rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme rĩ mũndũrũme nake ũhoti wake wa gũkorwo akĩohithia mũtumia nda kana agĩ-produce mbegũ nĩ kuma mĩaka the same kwambia the age of 15 kana puberty age ĩrĩa twĩtaga puberty rĩngĩ nĩ ũkaga even earlier 13 14 nĩguo ũiguaga kahĩ gagĩkwĩra nĩ ndĩrona wet dreams na kĩ gathiĩ na ti gũthuguma thugumire ũrĩrĩ nĩkĩ ũgakora maũndũ ta macio na all the way mũndũrũme ndarĩ menopause mũndũrũme ona ũrĩa mũkũrũ mũno na ũrĩa ũtarahota gũthiĩ no akorwo agĩhota gũ-produce mbeũ ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩohithia mũtumia nda kana ĩkĩhũthĩka wohi wa nda no gatagatĩ-inĩ kau no ũkore bado mena thĩna wa wagi wa kũhithia nda ona ena mĩaka mĩnini ona ena mĩaka mĩnini ũyũ ti thĩna atĩ tũngiuga atĩ ũcũngagĩrĩria mĩaka igana ũna no mũno harĩ atumia nĩ tugire o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrakũrĩte
kindu gitagwo ovulatory reserves ni cithia cithirite so wagi wa ciana ugathie wongererekete nikio twiragwo ni wega wi muiretu kana wi mutumia ukagia ciana tene before the age of 40s we ugakorwo tondu thereafter no ukorwo ugi struggle in one way or another. Gitore hari mirimo eroka hari muthuri agako igicungiriria we kwena thina wa wagi wa kuhithia mundu nda. Mirimo teria ngugwetete ha ya cukari na pressure na kiri ni koragwo iki affect the process ya gukorwo gietha mwana. Ni ngorirwo ngigweta uhoro wa murimu witagwo erectile dysfunction uria ni ati hari mundurume by the way mundurume tita mutumia nigetha mundurume process iria ya gukorwo kionana kimwiri effectively ciiga imwe no nginya cigakorwo cihaririirie ni undu wa undu ucio so hindi iria ya fail in that manner igakorwo ni mundu ucio na thina wa erectile dysfunction ni agukorwo ringi atekuhota gu perform the way na gukorwo akideliver beu haria yagirire so ario muno nginya mirimu mento wanaigua mento ni mirimu ya meciria ni cungagiriria muno mundurume gukorwo akiremererwo mathina maya na rimwe ni tumaga nginya ringi agagikorwo process iria ni irakorwo igifiro ndirakorwo igikinyanira uria yagirire. Wega muno makiria thina wa mental hau thina wa mental no hena thina wa stress tondu rimwe no igwa ati mundurume ucio ena thina wa meciria ena stress nyingi muno makiria niki arakorwo akiremerwo ukorwo enda akiaga uhoti wa kuhithia mundu nda. Kuri andu makire na mathina mental mata affectaga performance yao ndiria ringi maragietha ciana no extreme stress ni mental it's a mental health issue na ni mental health baggage makire mundu utaremenya hihi ugakorwo ringi ndurakorwo kimenya kurathia atia wagiriire ni guthia atia yani ndurakorwo meciria maku mafocusite na undu uri ukiri mbere yaku ya gukorwo getha hihi ni permanent kwerikani kurigitika na mundu ucio thina wa kiriu ucio utuga mental health ko cia kwa ihinda inini mental health issues ni cirigitekaga as long as no akorwo gicerera mutaramu either qualified psychologist psychiatrist ona hindiria gwa gifatarikana dawa cia gugikorwo cigi control kana counselors general counselors na muno nginya support ya andu aria muikaranagia nao oko ni family members gukorwo kierewa tariu thina uyu ri ni witi wa mundu umwe thina uyu ni wa couple uyu turakorwo tukiaririria wa infertility urakorwo ura affect a couple andu partners marakorwo magifocus kaingi gwetha mwana so angikorwo ni partners ungiaga support nene ya ucio ungi winake your partner ni koragwo a mental health baggage nene muno na healing igagitake long na ringi goka nginya karindi tariu tugire haria wahinyiririo society uigwa mutumia ni ateirwo onoko tene twiragwo agukaitu matiateanaga mundu akagirwo haria ri akonekaga akarehe ongi nake agakirwo hanari gwiciria thiko ici tiguo it's not normally ni we ndure we thie ni aiki ni maundu mabati ukorwo magikorera mundurume tondu niwe urakiri na thina niakihikia tano atandatu gutire kindu kironeka gwakirwo riu anga nindetikia nindina hindegetere hitere gihoro wige lifestyle kana maundu maria mari kwibini muthenya wa umuthi macungiria a close both yes the lifestyle iria turakorwo tugiikara tariu ni wiguire tukiuga uhoro wa fertility rate uria inene na kuria icagine ni undu wa kuria the natural foods iria cia kuma migunda directly indo citari no gukuta indo nyingi turiana they are processed ni ciongereirwo chemicals ni ciongereire na lifestyle no menye no yo icungagiriria riri maundu maria tukwaragia ma obesity ugakora mundu ni adire kiro ni ciaingiha muno nginya cia mu affect the process ya gukorwo akigia ciana andu aria me obese ni mari they don't go the normal process ya gukorwo ni ma affect go hormones ciao cigakorwo citari uria ciagiriire ringi maguta maka deposit in other areas matagiriire ni gukorwo ikarigiriria some other functions gukorwo cigikika na o hau ha lifestyle no ho
icũkagira unyui wa njohi na ndawa na ugucia wa thigara maundu macio mothe ni ma affectaga muno the fertility either ya mũndũrũme kana ya mũtumia. Okay. Ndagĩtarĩ na twakorwo tukirora na tukishirika muno makiria. Hihi tukora twarĩria kapu iratwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi especially hoka ni mũndũrũme. Mũndũ nĩ batiĩ gũkorwo agĩcoroka hoka ni mũndũ gũthiĩ thibitarĩ-inĩ na gũkorwo akĩarĩrĩria mathĩna marĩa arahĩtũkĩra especially gĩthĩ-inĩ kĩrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩo rĩ. Makoretwo magĩũka nĩ mareyaria kana how is it? Rĩu rĩ ta rĩu njũkire haha nĩgetha twĩke atĩa twĩke kĩndũ gĩtagwo creating awareness na go create awareness ni kweheria nona gastigi makau karaiguĩkana ta rĩu arume nĩ mambĩtie kwĩyaria mũno. Let me tell you ũyũ wĩra wa go create awareness nĩ ngoretwo ndĩkuo in a very long time now nĩ ngoretwo ngĩaria ndeto ici wega. Rĩu nĩ ũrona arume nĩ marahingũka mũno na magakorwo magĩkinyĩra na we wĩ hau angĩko biũ nĩ ũrona nĩ ũrathĩnĩka gũkorwo kĩgĩa ndũgakire na thĩna ũcio tondũ mĩaka no ĩrathonga and especially mwana wa kairĩtu nĩ arĩ expiry date tiguo wagi wa ciana kana ũgĩ wa ciana nĩ ũkoragwo na expiry date he mũtumia. He mũndũrũme nĩ tugire ti mũno tondũ ona mũndũrũme 60 70 80 no kũigua ona famous politician Njenga wa Karume akĩgĩire kana 80s. So nĩ maũndũ public anyway. So kĩrĩa ũrekĩigua ngĩkiuga ũguo ndũgakire na thĩna ũcio no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra ona ni personal na nĩ njĩraga arume meyarie mũno tondu ti kaingĩ ũkoraga mũndũrũme akĩaria ndeto ici handũ ta haha. Arume nĩ wona nĩ mararicha uthi makĩaria na mũndũrũme mwenzao kũhana ũũ rĩngĩ ũgakora nĩ gathĩna kani gatigiĩkĩte mũndũ agakorwo na thĩna mĩaka ta 5 ya kwaga mwana. No atumia otaguo atumia oni mathiaga process nyingĩ na system yao nĩ ikoragwo complicated so nĩ marĩ ciũria nyingĩ gũkĩra mũndũrũme na nĩkĩo kaingĩ ona nĩ tũpreferga magoka me couples tũgakorwo tũkĩmenya mwena ũyũ na ũyũ tũkamenya harĩa ũrĩ na maũndũ mekuo ma gũthondeka ma kũdetermine no wĩna thĩna mekuo kwĩna process kwĩna risk factor ya mũtumia akĩgĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ta ĩngĩkinyia 35 40 tũgakorwo gĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ atĩ batagie tene. Kaingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oka kũgĩa ciana hĩndĩ ĩyo rĩ mĩaka-inĩ ĩno ya tene ũkũigua angĩgweta ya 15 gũka ũguo rĩ all the way to 30s rĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũkoragwo ũkĩmachua ũthiaga ũkĩmachuaga no ũrĩa ũramachua no ũguo ũrakũra na nĩ ũkinyaga peak ya kũmachua ũkambia kũregress ũkaigua area ĩrĩa ũkũigua tũgĩta ovulatory reserves nĩ yambia gũthiĩ thĩ matumbĩ matirahota gũkorwo makĩrekererio ũrĩa arathiĩ akũrĩte. That is the only risk ĩtũmaga rĩngĩ thĩna ta ũcio wa infertility ũke hĩndĩ ĩyo no hatirĩ thĩna ũngĩ atĩ ũngĩcũngĩrĩria rĩngĩ hĩndĩ ĩyo especially angĩkorwo ndakinyĩte harĩa tũreta menopause no nĩ ĩkoragwo ĩ ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtumia in the late 30s gũthiĩ all the way to the menopause gũkorwo akĩoha nda na ihenya ũrĩa angĩohire rĩngĩ 20s kana kuma mĩaka ĩrĩa ũiguire ĩkĩgweta. Alright, wonderful. Ndĩrona director itoratĩra mathaa nĩ mathiĩ kana nĩ makorwo magĩthira tũgĩtiriha ndagĩtarĩ kiugo gĩkũ kĩa mũthia ũhoro wĩgiĩ couple ĩna thĩna wa wagi wa ciana na hihi tũngĩkuona kũ hihi mũndũ nginya angĩenda kwenda kwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũũria kĩũrio gĩothe. Rĩu rĩ mwe angĩkorwo o ta ũrĩa waigua ndagweta angĩkorwo wĩ hau biũ tondũ ũyũ nĩ thĩna ũrĩaga andũ na thĩinĩ makirĩte ndũrenda gũshare na mũrata waku uthiaga gũcerera mũrata waku ũkaigua ũru tiga kũigua ũru kuma ũmũthĩ amba ũmenye thĩna waku kana no ũthondekeke. Kwĩ mathĩna mangĩthondekeka ma infertility no kwĩna mangĩ ũngĩthiĩ he mũrigitani thutha wa gwĩkĩrwo ithimi cigana ũna na kĩ ũgakĩrwo rĩu thĩna waku hana ũũ tũtingĩhota gũthiĩ ũguo kwĩna njĩra cia gũthondeka nĩ tũthima mbeũ cia mũndũrũme nĩ ũthimagwo mũtumia ũkahũrwo mbica ũgakorwo ũkĩkĩrwo maũndũ marĩa nguga ma HSG na kũngĩrema biũ nginya mbeũ kwĩna kĩndũ thikũ ici tũreta assisted reproductive technology ART ũkaigua no ĩkĩrwo IVF no ciĩkĩtwo ciothe
na maundu maya mothe ndiraririria ha ni tuthondekaga kuria gwitu thibitari ni ungienda kunyona we mwiroreri Okoro thibitari witagwo Alti Smile Medical Center, thibitari wi Pangani Shopping Center o haria faraine ya Chai Road hakuhi na cukuru wa iritu wa Pangani Girls High School. Ungiuka nyumba itagwo KCDF House okay third floor ni gukorwo gitukora na ndithuraga muno kuheana namba yakwa no muno ni njenda mundu kunjandikira message ti gukorwo kihurira wahurira muno no ngorwo ngimiss tondu ringi ndikire wira-ini ndikire no ndireka naki kaingi unginjandikira no tuhote gukorwo tukiwasiriana na namba iria wagirire ni gukorwo kihuthira ni 0722 734676 gifugo mugwanja igire igire mugwanja ithatu inya ithathatu mugwanja ithathatu no ukorwo kinjandikira kiuria giaku no ukorwo kinjetha nayo njandikire karugano gaku na ingigikora ni ukunjethaga na kini tuhotaga gukorwo tukirespond kuringana na thina uria twakorwo tukiona. Ngatho Ngai wa muoyo wa murathime amuige wega na tuthio na mbere gugikorwo tukiaria horo uyu tutari na stigmatization kwina kihonia. Nigava mudagitari ni gukorwo no kiumiriria mwiroreri horo wigie tuyende niguo turutugiyenda mundu ni akota kinyo guthie kuri ndagitari na akaro akirigiteka nigava mundu makiria we mwiroreri wako kinyitana na ive mathaini macio mundu gwitoka Mauru mundu gwito Paul Wadimi mundu gwito Nancy mundu gwito Sergeant Simon mundu gwito Maritash nyove mugaithike anigavo nyodo wa ndomiriri cianyu tugenda kiriko Friday yokete hari githomo kia mirimu na urigiti jitagwo Maureen Wanjiru tumana ndagitari Macharia Ngerema nigavo tukiuma haha mundu gwito wa githomo bado na